mwega mwiroreri wakwa. Ni ihinda rĩngĩ twacemania thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ nĩgetha tũrunge merĩ matatũ na tũmenye maũndũ marĩa andũ mageragĩra, twaragia ũhoro wa mũtũrĩre. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũrata wakwa. Nĩ ngwenda wĩrorere kamera, uge marĩtwa maku na uge kũrĩa ũciarĩirwo. Ĩtagwo John Waithaka Mungai, njiarĩirwo Murang'a, gaica njirũ Kandara, Kĩnyoho nĩrĩo itũra. Kĩnyoho, kũu nĩ Kenya, Kĩnyoho, nĩ wega ũguo. Rĩu Mr. Waithaka, nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa gũka studio citũ, ona makĩria gwĩtĩkĩra kuoya kanya kau, nĩgetha twarie merĩ matatũ, na nĩgetha andũ arĩa matakũĩ makũmenye, na nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ũkũmahe nginya namba, nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra nĩ egũgũkinyĩra, na ũndũ ũcio nĩ mwega biũ. Mũthenya wa ũmũthĩ Mr. Waithaka, nĩ ngwĩtĩte nĩgetha ũtue tuga story kanini, kũrĩa ũciarĩirwo, watwĩra nĩ Kanyoho, ũtwĩre gĩthomo gĩaku, ũthomeire Murang'a, kana ũtũhe tuga story kanini ũhoro wa gĩthomo gĩaku. Ũhoro wa gĩthomo gĩakwa, nĩ ũndũ ũrĩa mũritũ mũno na njiguaga hinya kũwaria, no rĩu tondũ nĩ wanjũria nĩ ngũwaria. Nyumĩte itũra rĩu rĩa Kĩnyoho, ngathomera thukuru ĩtagwo Gatito Primary, hindĩ ĩyo nĩguo ũtangĩathomeire kanitha, ũngĩkorwo wĩ wa AC ndũngĩathomeire kanitha wa Catholic. Koguo ithuĩ twaringaga ng'ambo tũgetha tũthiĩ thukuru kũrĩa yarĩ ya Anglican, yathomagĩra yetagwo Gatito ACK, nĩkuo ndathomeire. Na niĩ harĩ mũtũrĩre mũcokere wa kĩrathi nĩ njoka ngĩrĩte, tondũ ngacokera tũmĩaka tũingĩ, tondũ vava arĩ mwarimũ, na nĩ athuri arĩa metĩkĩtie mwana angĩaga gũthoma athiĩ university ndũrĩ mwana, nginya no agũkane no ige ndũrĩ wake. Koguo ndĩ ũmwe wa ũrĩa wagiirwo nĩ thukuru mũno, njiguaga na kĩgeranio ngainaina. Nĩ gĩthomo gĩtaingĩraga kana ũgũcokera nĩkĩ? Ndiarĩ mũkĩgu na ndiarĩ mũgĩ, koguo nĩ wamenya harĩa ndarĩ. No kĩrĩa kĩangia mũno nĩ ũndũ vava etĩkĩtie mwana wake gũtirĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ thĩ wa namba ithatũ. Na niĩ ndakoragwo wa ikũmi na kĩndũ, na kĩu nĩkĩo kĩrĩa twagianagĩra mũno na mũciari wakwa. Koguo nĩ ndacokerire mĩaka mĩingĩ mũno primary. Na nĩ ũndũ ũrĩa wathũkirie mũtũrĩre wakwa na ngĩagaga mũno, tondũ gwĩ kũndũ gwatũmire nginya secondary ngĩkinya form two ngĩcokio primary gũthoma rĩngĩtageria kũbanibabanuria ha nĩ wathoma nĩwarĩkia primary waingĩra secondary? Ndaingĩra secondary, ndathiĩ cukuru yetagwo Red Lion Ruiru High School, ngĩthoma nginya form two. Muthe akiuga ndegũthomithia, akĩnjĩra no njokire study 6, njokire study 7. Koguo my brother arĩ mwarimũ na vava arĩ mwarimũ, gũgĩtuĩka no njokerire primary. Nĩndageririe kũrega, na igũrũ rĩa kwaria nĩho my brother oigire, tondũ ndathiaga gũcokera thukuru kũrĩa arĩ, oigire no njoke, tondũ nĩndeyarĩrĩria ndĩroiga thiĩ study 7, rĩu ngũcoka study 6. Na ndaria kiugo kĩngĩ ngũthiĩ study 5, gĩkiumania na gũkira ndigagĩcokio kuma form 2 njoke study 5, ndacokirio study 6. Na rĩu thaa ici wacokio class 6 rĩ, ũkũigua atĩa? Na ithabu rĩrĩa ũramenyerete harĩa, ndũramenyerete ABCD, rĩu nĩ waingĩra level ĩngĩ, rĩu nĩ harĩa ũrekĩra mathabu, na he mathabu marĩ kuo ndirikanaga metagwo harĩ more concept na harĩ moles na harĩ nayo ĩngĩetagwo simultaneous. Reke ngũhe ũhoro mũrata wakwa. Ndamenyerete simultaneous equations nginya form 2. No rĩrĩa ndacokirio study 6 ndacokire ũhoro wa mathabu ma plus. Koguo ithabu rĩrĩa rĩarĩ iritũ mũno nĩ ũheo namba ta ithano ũguo, raini ĩmwe ũheo raini ĩngĩ ũheo ĩngĩ wĩrwo plus. Ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire mũno na nĩ wangiire mũno, na ngĩnyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ulcers, ũndũ mũtũrĩre wakwa ndaiguire nĩ wanjia kũritũha. No niĩ thĩiniĩ wakwa ndionirie ũndũ mũnene mũno ũrĩa watũmire njĩkwo ma macio mothe. No ũndũ ũrĩa wangiire makĩria nĩ mũrũ wa maitũ, nĩ ũrĩa nyendete mũno, tondũ nĩ oigire ingĩaga gũcokera kĩrathi kĩu ngũtũra njĩkĩraga iratũ iria ciekĩragwo cia tene cietagwo nyaboga kana nginyĩra. Nyaboga nĩ ici cia Maathai? Ici cia taĩri ĩkarengwo atĩ nĩcio wekĩraga, nĩguo igaga ngatũra
njikiraga iratu icio na nguo ndimutatarukire na ati ndeithagia ngombe ciake mena ciana ciake maikarire ite makinywa iria kana makinywa nini ni ndirarithia ngombe ciao ndaiguire undu ucio wathumbura muno na thina uria wari munene ni undu ndacokerire cukuru kuri athomithagia embu ngirutwo Muranga ngitwarwo embu thukuru itagwo gatunduri primary ni ku ndacokerire standard 6 kuma form 2 Rwiro High School. Gitumiki nene ni egukwira nikigeto tondu ni ni ndirikana ni njokeretio no gwatwikira ati ndi munini muno ndingithie high school ndingigimara ndi kwacha fafu ga ndingigimara we ni weragwo gitumi giaku ya gucokera nie ndina cokera ni undu wa gukorwo ndi munini ndari na nderu ndiacokerire ni undu wa gukorwo itagimarite ndari muru ndari muru ndari mundu mugima na ma mothe ni mekekire muturireini wakwa no ni ati ndirahota kugwika tari angi a mucii witu tondu andu acio gitari uria wari thutha wakwa murwa maitu hindu we wari form 6 ngicokio standard 6 nawe ari mugi kungira na kunene na thiini wa mucii witu nini ni ndari mukigu muno to gwitu gutionagwo kuma na namba 10 gucoka thi no ni ndakoragwo kuma na namba 10 gucoka thi na riu ri no nyende kumenya atiri thiini wa mathomo maku ri he kaundu kamwe uririkanaga gaga gukenia thiini wa githomo-ini giaku nie githomo ndiri gundu wanangenia wake tondu na riu hau ndi ingiigua no njike kigeranio ni njigua guo ndeciria gwika ngwe tondu uria wothe ndanekagirenio ni ndiri ndona mundu wa kunyonia ni ndireka undu wa vata na muno githomo-ini ndonagio o ndiri undu ingika nginya ngiigua in me na system yakwa yothe undu uria uroka ni kufail na riu haha wacokio wacokio ni ta makiria ma miaka ena wacokio thutha performance ri performance muciari ni onire kiriendaga muciari kwi muthenya etirwo ni my brother na hiduo ni ndatuikaga na bemwe itondo riu no ukiyurie menyerete mathavu ma marito joke ma plus wari undu muhuthu muno kuguo riria ndathire gucokera ku nginya githungu gitiari thina thina uria ndari naguo munene muno ni guthie maguru matheri tondo primary ni maguru matheri na wathie secondary no muhako ugikorwo na kiratu ucio niguo ndu uria wangia muno no he hindo my brother ekiri undu utangenirie ni atite vava akoiga moke tondu ndi muturiku muno ndiramwathikira ndirathikira mutumia wake na ndireka maundu maria magireire no ndu uria ekire ni kundu ma andumire kundu gwitagwo mutunduri ngagure nyama no ndiramenya aciari ni maroka ni ngirite tu njui no uria tuikaraga no ngicoka ngicoka tondu ni agiririe thie na muithikiri wake ndiri ndariganirwo na ni handu hanene koguo habidire thie maguru no riu guthie maguru ndagikairia ndoimire niguo aciari akwa mwekire kuma Muranga magiuka embu koguo vava undu wa mbere kunyona ndendire kunyona ni undu wa uria ndireka endire kunyona ni undu wa uturika uria ndinaguo no nie ndiamenyaga uturika uria ndinaguo ni ati ndumagwo na ndingiathika hau ni ho twarutanirie na my brother no muthi ni murata kindu kia mbere ni kiu no ni ndagiire na ruo ruingi muno ngoro-ini yakwa na mutumia wake nake gugikorwo tutiraiguithania nake ona hanini na kwi handu muturire uregaga mundu ugakorwo nginya ona nyau ona nguye itura riu ndirenda gukuona nie ndamenetwo ni kira kitu uguo ndamenwo ni muciari undu ndaheraga muno mwena-ini wa kindu ta irio-ini na ti my brother kunyuma irio nginya kuu ndirathie guthomera no ni mutumia my brother gutua ni ndirarira ciana ciake irio ndo ni ndirikanaga ni ndeyohire na ngira Ngai ndikana rĩa nyama angĩkorwo vava ndĩraheanĩrwo irio na ciana irakuruma na mũtumia ũyũ akoiga ndĩanĩre na ciana ciake one nũ ũtharaga irio cia ciana ciake koguo nĩ nderire Ngai kuma hau ndikarĩa nyama itakegũrĩra na rĩu hau nĩho ndacokire ngĩkiuma rĩu primary ngĩgĩthiĩ na kũu ngĩthiĩ secondary ngĩthiĩ cukuru yetagwo Govio High School na yarĩ njega na nĩ niĩ ndaperformete wega mũno no maundu maya ma muturire ni manyumire na thutha na matangiko na kuona ni thuirwo na ngona gutiri mundu unyendete koguo ndambiriirie kuikara muturire wa kuyonaga ni nie na muturire wakwa ndi wiki na kuma hau ngitwira cira iguru ni nderu ati ndaga guthoma ni ngutuika wa kurithagia ngombe ciene ngira Ngai ndukana reke ngana rithia miria mundu no uria wanjirire ni nderire Ngai ukana teithia we akana ndeitheria no nie ndikana rithie ngira Ngai angikorwo githomo no kireme mwathani na nikio ndirake na ni githomo gikikirehetwo riu
ne professor tondu githomo kiu ni kiranyita mundu wina talent akaingira mwena ine wa mwena wake uri agiriru no hindo yitu gutiari undu ngi ni githomo na gutiari andu ukigarura no githomo gutiari undu ngi ungiokire raini ine yo ugo aciaria tene no tuge kindu makumetie githomo no matia kumetie kunacha talent cia ciana cio matio ikindu ta kiu na vava ari muthomu tondu ari mwarimu vava ikindu kimwe the lowest pagungigira ni mwarimu ya kere ni jeshi kuma hau weke maundu mangi mavata gukira mau mau ni mo maundu mari ari mari ku na no muhaka unge performire itho tuike secretary ucio niguo wira uria ware watumia kana tuike mwarimu kana tuike muvorithi icio no cio cause iria muno muno ciekagirirwo iguru na cio cio ya gandu mena grade ya iguru kogwo we ware na talent we no ndungi kiheo kingi tofauti nduri handu wonekaga na niguo andu magiyekire maicaine muno na makiaga gukanaga kugia kugaya kiria magiriru no nyende waririe muciari wi haria uhoro cio wigie githomo gia kuna gucokera ri kwina maundu wathomire ni ati ungira muciari urakwirorera haria ugo muciari unjindoreire ingienda kumwira muturire wa mwana we mwokoine ma Jehova na mwana tiga kumuthingiriria kiria gitari giake rora mwana ucio ni undu uri kwendete muno athie na mbere na kuika no ndukagerie gwikira mwana uyo uge okorwo ni degree ukwendekera ndagitari okorwo ni kiria urenda atuike engineer ti thuothe tungituika engineer tondu engineer ngiaga mundu wa moko gutiri wira ngiruta onake ndangi uhota ri wiki kugureke ya ciari tunyite ciana kuringana na uyo iri na mwana uri urona ndati mugi na githomo e mwena ngikorwo ari mugi na ngihota gwika gutungata undu ucio na we munyitirire ahote gukirio undu ucio no mutware na mbere shaine make na nikioro na ciana nyingi ni iraingirira uhoro wa drugs ikaingirira mitugo miuru tondu nduri arerweke ti we arenda kogwo to replace nigetha athengio nduyu withini wake akaigwa no ekire kunywa vangi nigetha onagika kiria muciari endete we ku ndari no nigetha ekire muciari uri arenda badirikania heki mwana twa thomana kigeta gwa irungu acokerithitio cukuru twi class 4 na kihara yakinyeta gukuguo itwatheka tuga mze kipara riwo na performance resort cigio korea uretanira maratathi prefect yoka andu amwita irungu amwita mze kipara riwo kona mwana ucio ri ona nginya kiria esteem ciake ni irathiithi ni tondu wa uri aracemania na andu athie mucii ndari kwega athie cukuru ndari kwega koguo akora mundu ucio ni affectagwo muturireini na riu ri Mr. Waithaka ni warikia cukuru uguthie ku ni ndiari mwiitangi na kindu kimwe nie miaka iyo ndinayo ta 58 ni nderire ngai ndikana nyua njohi ndikana nyua thigara na ndikeitanga tondu ni ndonire muturire uria ndirageria kuingirio ni urarema ngitua mwathani ngitigana na indo ici muturire wakwa no ugerie kurugama nie muturireini wakwa nyuite njohi rita rimwe na ni murata wakwa muno ndimuyetagwo mutari ni atumire nyue njohi ndarikia form 4 na ndanyuire Guinness nginyua Guinness igiri nie ndiri ndaiguo uria ndaiguire nderire mwathani vava ingiri ukwo nie ndikahutia nyamu ino ringi to nie ndaiguaga iromo cinguo ngaigua ini ururiri ku ndehutia ngaigua ta mundu ukurirwo igego urio uthecagwo cindano keriguo nie ndahitania na njohi hau na maundu mau ngitigira hau na undu ucio wana ndeithia muno na muturire ndoima hau ni ndasivite mbeca muno tondu ni ndonete muturire ni ukunyimbira nie John ni ngeigire mbeca muhuko hindu kwa ri shilingi 20 ya blue yale color ya blue ni damiga ga muhuko igekunjo ukona to gukunjura itinikana gatagati tondu ndie ngiendire kuhuthira mbeca nigetha muturire wakwa kagana ruka thuthaini na nie ngika cozi ya mechanic na riria ndekire cozi iyo ri ni ndaiguire ni nguthie na mbere na nge ke improve ngithie ngika nginya grade 1 na ngiaje gwika diploma no ni ndeitikitie muno na nikio kindu kire inge insist muno na mundu muturireini kwitikia ukorwo wiitikitie ati ona daga githomo na manonga aruga mana nonga atoria na ni kiu nikio kiria kia hotanire muno koguo ndathire na ngiajia cozi ino nie ne nie nderihire tondu baba niigite ndangindihira tondu ni ndagwire kogwo nini ndasivite makiria ngiri kenda na hindu iyo
gwiciria ona college mundu arehaga na ngirinya na kindu na magana matano ukari hatamu ngima no ni dageretie gucive to ni besha ciothe ndaheagwe ne muno muno ni mwari wa maitu uri wari mukuru aro ni agere irio uritoine tocio kuguo ni ari huthira ya kuhe besha muno oka kuma Nairobi besha icio ni ndaigire na ngehota guthie gwitwara college ruiru technical school ni kuo ndathire na ngiambiriria college na ru besha ici ri besa ici ni wira uri kuhingwa uraruta ni wira muthemba uri kuraruta ni ndathire ngi enroll ngiituika mechanic kuguo ngiambiriria guthomera o makanika na riria besha ciathire guthira ri maitu tondu nionete maundu maria ndiragerera ri maitu nionete ambie biashara nigetha haria hagakinya gutuike baba ni arega guthomithia ri no ahote guthomithia kuguo ni college yakwa ni ndathomithirio ni my mom na besha cia kwendia bebe na mbosho. Okay, leo no arikia mechanic. Muturire ri ni ukuona wira thaicio icio kana thutha wa kothi ri muturire guikara atia. Hindi o mechanic yari ngumo tondu jua kari ndi ari ku search. Koguo nie ngiriki uguo ni ndonete wira. Na ngithie ngiambiriria gwe gukuruta wira no uria wanyandikire hindi o mundu angocemanagia na mutino no wa mutino. Ni ajirire kiugo kiritu akiuga ati tiganiwe kunyandika ingiaga kuruta wira wake gutura ndi muhoi ni ndathuire mundu uranjokia the muno no cwetagwo ndiweka kugweta ritwa riake no ndio kana ndo ingi no mamumenye to ndakire ho muthi etagwo ndegwa riria ndathire na mbere guikara gwake ni ndaiguire kuhinyiririka iguru ria kiugo gikio igire ati gutura tauni hoyaga mbesa na kabakuri gira mwathani githitiwe ngai ndahoire mwathani ati undu uyu nduri hindo kana fuata ndikuruta wira uyu na ngirega wira na ngitiga wira na ngitua ni nguma na thi ngeigire wira wakwa na hindo miaka iyo ndarutite ni ndarutite wira ku kindu miaka iri ni don't save ite besha nyingi kugu ni ciatumire hote kugura indo cia kwambiriria workshop yakwa na ngiambiriria workshop ya welding gutuma matirisha mirango ngituraga ngari na ru higwe no ri we sigo kana ni wamurire gukihikania ndiari na mundu ndituiritu ni ndari natuo no ndiari na mutumia koguo ndiahikani ndaigua muturiro wakwa ingiahikaniri ingiahikirie mundu wa level ile itangienda na muno muno ni undu wa gucokera guku ndana cokera ri gicagi ni ndanyururagio muno tondu he murata wakwa ucio ndingiconoka kumwita ritwa etagwo mburu ajirire Waithaka githomo gikiurathoma ndukareherwo marwa mari taya kirathi ati no guthoma ndirathoma ngirie miaka ya kuritaya ngorwo githoma ministry ndehere marwa mari taya injire ni ndarita itari ndaruta wira maundu mau mari naruo muno muturireine wakwa na ni mathumburire ihinda inene muno of which umuthi ni ngenaga riria ndona mburu gona ni aradora ona kia kona kweli ndiareheirwo marwa mari ta ya kirathi ni ne ni ndedire kurita gotirio tathekwo na rimwe cigo imwe ni ikoragwo iditu no ni ciuka waigwa werwo ri ugatheka ni tondu mundu gukwira kureherwo marwa mari ta ya urio kirathi ri ngwihoko nake ni akuiguagira tha ni kuona urio thingiririo mathomo na matiraingira riu ri ndienda tuke riu haho horo wa nwa no akinya ihinda nwa hikania tatwere tatwerethere tutware uhoro ucio wa haria wakinya riu nwa hikania na riu ukuhikaniria gugu kana ukuhikaniria gicagi riu ni mwena wa kuhikania naguo ni nditi ingi mwathani ahe hinya hote kwaria ndeto ici to naho hau ni ndatindikirwo ni muturire ni ndahambatirwo ni muturire wega wega na ngihikania na ngigia mwana wakwa wa mbere no muturire wakwa ndwa huthire nie na mutumia uria ndahikirie na nidedete raha tondu riu ndina mbeca na ndirona muturire riu nindirahota na muno muno ona ndiendaga raha na kuikara wega ni undu wakwa ndekaga tu maundu tumwe ni undu wakwa na aria mana nyururia mone riu ni haicite ngathiti haria majigite kumaiguithia uru ngari kaundu gakumaiguithia uru no rita nindacokire kuona ni urimu na mutumia wakwa wa mbere tutikarire nake ihinda inene tukigia nake mwana wa mbere wa kihi no tugiikaranga tukigia thina tondu nie ni ndanjirie biashara ino ndarutaga kungitiga mutigira biashara icio ngiandikwo farmers choice na ngithie na mbere na farmers choice and kuruta wira wakwa wa kumaga ndoimaga Nairobi ngainuka gicagi
na Ngai akihota kundathima nginya na matatu ndahotaga gukua ni nie ndanjirie ruti ya mweki ndi wa mbere twinaga kari getagwo gatumaini twi ngari igiri ni ithwe twanjirie ruti ya mweki hari ekuagira umuthi ino ya Nairobi na hari ithi ya kurikiria nie twanjirie na ngari yo turi ana keri na ndari o munini tondu indo no aigwa ni ndagurite ngari ici cietagwo manyanga na ndiari bank account nie mbeca ciakwa ndaigaga nyumba kugwo ni ndakinyetie ngiri magana matandatu itakombete mundu na dietikagia bengi ni agirirwo ni kunjigira ndendaga kwiitikia ni ati ona ni no njikare na mbeca icio na ditange kugwo matatu yakwa ya mbere ndiagurire na mbeca ndutite bengi ndagurire na mbeca njigite rungu uri na ngihota kugura matatu ya manyanga hingo no ru ni uhikanitie indo no ru ndi na mutumia no le unake gwiciria ndingimutwira muno to ni twageranire maundu maingi na ndingienda andu mamutwire kuguo muno ndingienda kwaria muno deep about her no ni twatwikire ha twakinyire ha kuremanwo igururia biashara ini ena arata maramuhenia muno agaitanga kiria giothe turathukuma kuguo nie kio giakwa ndonire kio giakwa na haria nyumite onaga kiria twinakio na agatua gutiri undu ngiangihota gwika na ni twathirio guo tugikinya ha kuremanwo na tugitigana how do you kumenya mbesa isi arakomogwo muto akimenya mbesa sina gukurungu ndoi kwi mbesa okay tondu rungu ndaigite indo nyingi muno na haria ndaikitie mbesa isi ri ti handu onawe ungiamenyire he mbesa ni kanyamukari kondo kari na giko muno no ni no ni ndoi kiria githini wa kondo ka kuguo kari rungu haria ndakomaga mutwini ndaigite hau na rungu ni ndaigite macuma ni ndaigite ikato ni meci na mavuku ma college na ki kuguo ndari ngiciririe ni ona kihagia kwa kiari riri angiciri ngire hau rungu acikore ahuri athiri ni ngi ni ndacoka cikoya I e okay do no ka waje no abire ruti ya mweki e na gwathiria atia rutio no guthie na mbere na na kiria na wira kana gwathiria atia nigetha o withdraw kuma mwiki ni ndathia na mbere na wira ngari yo ndokaga nayo kiroko tene muno ngaithie ngaingira wira farmers choice hwaini ngainuka nayo na ngiinuka tuguthie tugikuaga andu tukiinukaga muci ona ndu ria wari fane ni ati ndari munini ndiari munene ndari mundu munini no gutiri mundu wonaga ni ndi wothi gukorwo na ngari teyo tondu ona thika borithi ni ndetegwo maita maingi munongetwo no munene wa borithi anyona ndathiaga kanyingata na ndereva wakwa ari mutheru kungira tondu nie ndiari mutheru kuguo ndereva merwo matware mwene ngari ndathie ndaingira kuria ndathiangerwo toka tunataka mwenye ngari si ndereva ama makanga kuguo uyu munene wa borithi anyonaga nie ndi makanga ndereva ni wathire kundeteretagwo vita no ni etirwo na ni ndamwendete muno vita akamwira uyu ndio mwenye iyo ngari kubwa no ngai hau ni andeteire riria mundu ucio anyonire akinjuria wewe ndio mwenye ile ngari kubwa ngimwira ndio mkubwa akiuria muthuri wari na nda yakinyite ohana ni ahetwo giti nie ndugamite muthe ucio wari na matatu iria cieragwo iria ciaroranaga ikorage ndakuonete ku itondu ciari cia iteigiri ikeria pick up icio ri wigekirwo iteigiri oerirwo muthe angikorwo mwana uyu ena ngari teno mukiririe gitiikarire muthe agiukiririe gitingiikarira no ngimwira ni undu wokorwo akiikarire munene ucio wa borithi ndandeire mbeca na kinjira ungikarugamio ni borithi ici ciakwa andu aya methe wakwa ugokaga kuri nie direct na ndukariyo kindu iguru ria kio giaku kogwo cio ni anyitirire muno na ngeruta wira ucio no ngari ino ni yambiririe kugia mathina na njugaga matatu utebangite yui kuria iria nginya marigo ma mwana tondu ni ubangaga ihi nengera mbeca ici ndirakunete hwai magana matano kana ngiri thii ndimitumithie kuguru ithie barabara kiria guthukuma ngucokerie nigetha turie ngari iriaga nginya marigo ma mwana matatu ni biashara nditu muno na ndithomekaga uguo raithi na ti undu muhuthu ona ungegeria kumaneji nyamu iyo koguo nie ni ndathire kigia na accident igiri na accident ici riria yagiire nie ni ndarihite nginya excess na ndagatite na Starion insurance na hindi ona hindi ya President Moi na hindi ona guo after accident ya keri President akidiclare iyo keri insurance iyo bankrupt kuguo tukirwo wewe na accident uthitange Starion no andu aria nao mathitangite marenda kurihwo ni insurance maguthitange
Riu hau niho ndaharurukire. Tiga haria mundu atindirukaga uguo na nyororoka. Ndaharurukire ngiringa gitina. Gegwa na gegwa. Ngikuo kia nogo. Tondu accident ici igiri ndarihire andu makiri andu 10 na ndarihire makiri ya milioni 4 na kindu. No ngai hiduo ni aringire kiama tondu hiduo ndari farmers farmers choice giona wira Kenya bus. Na dona Kenya bazi dathire de under promotion and George Thuo uria wetirwo uria wari MP wa Thika niwe twarutaga wira nake nake ni anyendire ni undu wa wira wakwa na tukiruta wira muno riria menyire maundu maria ndiragerera ni mandeithirie na mundu ngi wetagwo Tony Gishuru makinyitirira na makinjoerera na muno makindeithiriria kuriha mathire mau koguo nie mushara wakwa ndaheirwo mushara munene uria naguo wothe wathia kuriha andu aya mandehagia insurance na ingire mitell you aige maria maheni matiari ama matiari ngari neo no nie gutire mundu nguaga tondu no muthu ni ndimonaga na riu no waingira kwa Kenya bus riu rife ya Kenya bus ri Kenya bus no inwe mwe KBS yes ndaigirire ku ngeingira riria majagia metro shuttle na bathi cietagwo express koguo nini ni ndathire matiwe gutura bathi cio tondu bathi cia tene cia Kenya bathi cia ri bathi ici cia ri cia ici cia gie cia half gear cia ku control na mo, na knob no makigura bathi ici Isuzu na makigura NKR no aria makanika othe mari nao matiwe gucitura koguo ndathire kuo ngithie kumonia uri icio ituragwo na ndathie kuo ndathire promotetwo na wiro kiagira muno na ngihota kuruta wiro ucio na njira nene Lu no igira Kenya bus muturire uri uragwite ningi ni wa barara ugiukira kya view bi ito he ka undu kanjetereere ka insurance ka bathiria ndagurite koguo ni ndaheirwo mushara munene undu nginya mbeca cianjikiraga guoya no uri ndarutire wira munene uri wari kuo wari mwene shares kuwetagwo Gishuru ne majetire na makiona performance yakwa na uria ndiratuma kambuni ecenjie ngigurirwo ngari na ngiandikirwo ndereva koguo ndambiriirie gutwaragwo mucii na ngari na ngai no kangagirwo na ngari hwaini na hindo ndaikaraga zimama na ngai akigarurira muturire na makiria muno ngitikia ngai na ngihonoka na hindo ngirugama na ngai muno tondu ni kuona ti theru muturire uria ndeciragirio ngatura maicaini ri ngai ni augarura na ni ndanjia guikara wega koguo ngianjia gwitigira ngai makiria na nginea na mokoini ma ngai muno wow Rugano rwa John Waithaka na ni aratuhe rugano nginya rurahutia ngona nima no ucokio thi no nake ngai ni akwambararagia riu mbesa Waithaka he handu tugukinyite coke thutha hanini haha uguo njuirauga mutumia wa mbere riu gwathire atia riu nigetha gugituika riu ni wekora riu wiika Riu hiduo ndio ngai muno to uria njuyu muthi koguo ndio kutio yo njoyo yo ni mehia ndaigua ungika uria kwagiriire koguo ngihikia wa keri na ngigia na mwana ungi ngigia na ciana igiri cia tuhi na ririo wambe wa mbere athire ri uyu ungikana kari ari nako ri kana kari ari nako na kiagitua ndegwikara nako koguo mwana ucio nake agituika wa kuhera muno muturireini koguo ni ni donire ngire ciana ciakwa na ugaka kari kanini nyina agatigire kena mieri itandatu na muturirio wa gutigirwo ciana wi mundu rumeri ti muturire muhuthu no ni ndirikanaga hindu o mai mamu akoretwa operatewo ari na gallstones koguo riri arutirwo thibitari itagwo gaicanjirwo ri ndari undu angiahotire gwika na ni ahuanite tonja guoko na riu ndina ciana ici igiri na ndiraikara ogicagi ngoka wira Nairobi haha ndiroka wira Nairobi ri na ciana ici ni ndiraitiga mucii ri wari yari nditi nene muno na gaka kanini gaka ndoka gutigirwo kena mieri itandatu gokire gekarwaru muno umuthi gaka ndireta gaka ni mwana kio hikanetie ena over 24 years etagwa Anthony Mungai na riria ndaikaraga nake ri nini ndatuika ne nguhurana bi na nie gwito ni nie wa kere kihingada
kogwo muturire uyu ndiamenyerete wa kuhurana vi ndungata yakwa na nie hau niho ndamenyeire atumia ni marutaga wira waigwa kwi Mother's Day nie da celebrate gacieri Mother's Day na Father's Day to ne nie baba na no nie mami na ngira my mom mami gite kira ndikwenda underere ciana ici ngwenda kwirerera aini ngoka kumagira ndaikaraga handu broti itagwo kagundu-ini ni ho ndari na workshop kogwo ni ho ndaikaraga na ciana ciakwa ciari riu itari na mutumia no hari muturire wa ndituhire muno ri anga mundu aguhitia kihonge no toria nuguiragwo ya hitia kihonge ihitagia ciothe nie muturire wa thukuru ndahitia kihonge ndage mutumia naguo muturire ngihitania naguo ciana ici ni ndasafire nacio muno and especially gaka kanini getagwo Anthony Anthony ni haragwo muno kogwo nabe gutiari ta ici riu irakunja kunjo ni atumia igateo gutiari kogwo nabe no muhaka ngiahurirwo na ndare wa nabe cigana ithathatu kogwo ndakoraga huthirite ciothe to ni murwaru ngatuika riu ningi no nde cihuririe utuku riu ihera riria ndare na riu nene muno ri ni ndiendaga kuigwa muruke ona muthi uyu ndiendaga kuona kindu ta mai tondu ndire ndamona no riu tondu mwana o ni aharirwo na ndabe ici ciothe ni njiguri ngwika atia ciothe ina mai koguo ngiendaga na itekwenda no muhaka hure na vairiko koguo ni undu uria ndekire ri ni nderaga Ngai tondu ndiri na mbeca hindu ono niguo ndirarengwo mbeca ni insurance ngekwo atia ri ngwigaira haha gia kurutira mai na mai kiki kingi gia guthambiria no hena kingi extra njigite muicoka hakuhi na nie ya gutahikira tondu ndona mai gatahika kogwo no ndiari na wiki kogwo nderaga ngoro yakwa mai maya no muhaka nderuta na bini kogwo nguruta ndihugure ndahike jokerere ndute na hure ningi ndaigwa muruki wanjuka ringi gatahika na ngera ngoro yakwa no ndiri kogwo ndathire ngimenyeraga na ngihota guikara na ciana ici cieri na tukigia wendo munene muno make understand nginya maisha maria ndaikaraga na ngihota guikara na ciana ici muno ona ndamarekereria riu maria gima and ni ngoragwo ndina connection nene muno na ciana ciakwa na ni ndi wendo munene muno na ni ngenaga tondu atumia acio matiandunyire ciana ni marekereirie ndere ciana na ngerera ciana icio na ngicithomithia wega na ni ndirikana kwihindo ndari murwaru muno ciana ni ihutire na ndari na malaria na ndingia hotire ona gukiria mutwe ndokiria ngatahika tondu ndaigite kirai hau mutwe-ini uyu mukuru wetagwo Kevin ri akiraga aka kanini anto kuja tuombe dadi ndio tuweze kukula kogwo ciana icio Anthony ona gitanda ndahotaga gukinyira kari kanini muno no uyu munene ni oyi kuhoya kogwo uyu munene anyitire mutwe no gaka kanini ihoya riria hoyaga oigaga Jesus daddy amen na nie ndonire kiama kinene ndungata ya Ngai ciana icio riria ciahoire uyu mukuru ni anjirire daddy ukira ni wahona uturugire tondu ciana ciari hutu na Ngai akihota na ngiukira na nie ndimwire umuthi uyu ndiri ndarwara malaria ringi malaria ndakinyanirwo muicho na mahoya mau ciana icio ciahoire haya riu ri uhoro kwiragwo rugano rutithomagwo rutandikitwo na nikiogereire maundu macio mothe ti muthenya wa umuthi ni wacemania na mundu utigitwo akaigua tangiita agacemania na challenges cia kihiko ugakora mundu ucio ni eyuraga kana ni agera ciana ngero andu tacio ngimera atia adacio riria mundu areciria kwigera ngero ri wi mukigu muno tondu hari o muthenya ona ukigiikaga maundu mau mothe no ugakena tondu ciana ici makiria muno undu uria ndakuranire ni ati mwana ni gikeno kinene muno riria wi nake koguo ona ingiumire na kuna mathina maria mothe ndoimaga na andu aria ingi njaragiria nginya kanitha-ini kuria ngoragwo ni ndimeraga ni ndakinyire handu ha kwira thina nie thina ciana ciakwa itiagirwo kumenya ndina thina kogwo nie thina angikorwo no muhaka unyume thutha nie ndakinya murango-ini wakwa ndukana nyume thutha ngagutiga hau ngagucuria nja ya murango nigetha ndaingira nyumba na ari ngorwo ndina gikeno ciana ici tondu ndaciona ndina stress ni kuona thina na ciona itiri na muturire mwega kogwo nie ni ndaingiraga nyumba na ngathaka na ciana na ngakena na ciana undu mateangiamenyire ndina thina no thina ndawiraga wikare nja ya murango wakwa tondu nie gwakwa ndikuingira nawe
na kiroko ngiuma iguru ri undu uyu ndatuire njiraga thina ndakinya murango ini ndaigua gata ndawoya na hiduo niguo ndonaga andu mambiriria kunjuria mbeca ciakwo kande hari ito ndakire na mathire no ngai ni acokire kuninira undu uyu na ngihota gutwara ciana ciakwa primary kwega na muno muno mwana wa safire a lot ni uyu munini to ndamutwarire shukuru ena miaka iri hiduo ni ndoimaga nja maingi muno na ni ndathia wira wa nanja out of country kogwo ni ndaonaga ciana ici ndingihota gwitigira mundu kogwo ndamutwarire boarding e mwana wa miaka iri kogwo ajirie shukuru e wa miaka iri my son Anthony na ciana icio ni ciahotaga ku understand na mwarimu uri ndatwarire itagwo egirigiri mutumio cio ni andaithirie muno tondu ni ajikarire na ciana icio e muciari na ri mwene shukuru aikaraga na ciana icio gwake shukuru tondu yari munyumba yake yari okou na komaga na ciana icio ciri ciana nini na ngikenera ngai muno tondu ciana icio ni cianjiraga wacha turudi tu kwa anti kama unaenda ona shukuru ingi ahingitwo mendaga ugucoka kou magaikare kuo ani ndakeneire ngai muno tondu ciana icio ni ciacokire guthoma na ikirikia shukuru na riu ni andu munginya maheme na miturire yao na maikarite wega Mr. Waithaka, rugano rwaku ni rurahutia ona nginya ni njiona mwiroreri ni araigua nima ona nga maundu maria gereire ni manini ona mundu rakinyite handu agakua ngoro gwihokania ni amenya ati muthenya wa umuthi mundu ni agwaga na agokira na koguo tondu ni ngugweta hingwengi ni tondu nie ni ngoretwo ngigufuata na kogo ni kugweta muthenyo ngi nigetha twaririe andu horo wa kuyenda tondu ni kugerera kuyenda na gwatumira wimenye na kogo no kihota guthondeka ciana ciaku kirizire izira foundation na muthenya wa umuthi ni ndina history yaku ni njui maundu antu andu teithitie ni njui muthenyo ucio ngitwagweta ni ukahota kuheana ni ningenda kumenya niki giatumire ukinye handu tondu nie ti mundu umwe kaneri ona ngimeja wa bururi thutha wa maundu macio mothe ogereire nie ni njwe ni kuri ngoro ingi uhotete kwambararia andu angimagathoma through you andu angimagaitaithika through you no nyende utwire muthenya wa umuthi mundu angenda gugukinyira ni tondu ukimeraga haria office yaku ikoragwo ni tondu wi ndagitari wa ngari ici nene nene ona atongoria yaitu magikurehera macini ici cigwitwo range na macini ici nene tondu ni wagitwikire injini undu ucio ni waingiria thiini waku na ugitwika mwarimu ati ona wakia ngari uguo ni umenyaga thiina wayo haria ukoragwo nigetha mundu wina thiina wa ngari yake ri no agukinyire ni njui no umuteithie ni tondu ni njui wana hota guteithia andu ona haicimu yo aingi ndi njui uthondekete nginya ngari ciao no nyende umere ofisi yaku haria ikoragwo na ucoke umahe namba ya thimu riu nduku ici ndutagira wira industry area haria hetagwo randi mawe ne garaji itagwo Charles City tukoragwo na muthuri ungi witagwo Mwangi Cornelius Mwangi na Ian hau niho tuthondekaga ngari specific muno tuthondekaga Range Rovers mwena ucio niguo twaingirire tondu ngari ya Range Rover ndungimitura utari na machini kwoguo tukoragwo na diagnosing machines iria ihotaga kudetect thina uria wina ngari iyo then after that tukahe makanika instructions na maundu maria megwika na riu tugagithondekera mundu ngari icio muno muno tuconcentrateaga na icio na muno twendaga ngari complicated twendaga ngari iria gutuma njage toro hau niho njiguaga muno ngari ino thina uyu inaguo ri angikorwo ni aturirwo na yari njega ri na nie nyendaga kumenya thina uyu woka muria wathondekirio to uyu no nie no hoteli ngangangana nayo na ndagika muico ni tuhotaga namba cia thimu namba ya thimu iria ahuthagira ni 0724 629 517 0724 629 517 Thank you muno gaya kora thime muno tondu wa guka mwiroriri ni njwe ni wa gunika na ni njwe hena maundu wa thoma ti ona thutha wa guthingiririo githomo ngikiaga kuingira gwi kuria athire ona kothi yake ona da strainire muthenya wa umuthi ethagwo ni ma minister na andu mega tuthini wa bururi na ndathondekagwo tukari athondekaga ngari machini
na nä mundu wonekaga tataga akinyanira mwiturira wake nä mundu wahuthitio muno nä mundu wonagwo tataga atuika kindu rucio koguo muthenya wa muthi story ya John Waithaka nä agwikira hinya na nä engineer John Waithaka koguo story ni njwe nä akuhutia na he maundu wathoma muthenya wa umuthi wenda gutukinyira thiini wa Facebook o hamwe na YouTube ni Bridge Up TV Kenya na ungienda kunginyira na namba yakwa ya thimu ni 0714530077 aikorwo wina rugano hau ungienda turukave wehurira namba iyo na nä njwä twaranä nä njwä nä tågåka na tåkave story yaku nä tondå nä wega tå kaigua story yaku na tå kamenya kå rä a umä te na kä rä a gä thä inä waku kä rä a andå arä a angä matarä må thenya wa å må thä a minister acio mena hinya acio mena mbeca nä o methaga engineer John Waithaka nä getha mahote ahote kå maturä ra ngari ciao na nä njiguä te ngumo ngumo yake nä nginyä ire nä kä o gä tå mi kä a ndä mwethe na ndä må rehe thä inä wa studio citå ngai wa mwa kå rathime o nginya wiki ä yo ä ngä å gä e na ihinda rä ega shalom shalom thank you